Atongoria a gĩsiasa no mathiĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya thutha wa ũmwe wao gũkorwo akĩhurũka na njĩra yagĩkorwo ĩgĩtiga andũ aingĩ mũno na kĩmako kĩnene. Aini onao nĩ makorwo magĩkinya kũrĩa mũciĩ kwa mũtongoria ũyũ wa kũrĩa Murang'a County nĩguo kũmĩrĩria bamĩrĩ yake kuona arakorirwo akĩhurũka na gũtiga ithenya inene. Famous MCA ũyũ ũkoretwo mũrwaru na agakoma thibitarĩ kuona ndwari yake nĩ ĩragĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio gũkũ nenda-inĩ kũrĩa atongoria a gĩsiasa hamwe na aini marakoretwo makĩhoya ũteithio wa mbeca cia kinya ciringi mirioni 40 nĩguo gũkorwo makĩmũtungata arĩ thibitarĩ na nĩguo kũ make sure nĩ amũkĩra ũrigiti kuona ndwari ĩno yake nĩ ĩragĩkoretwo ĩgĩtindĩka bamĩrĩ yake kĩmũhuko mũno. Honorable Mark J. Wainaina MCA mwamũre wa Murang'a County sadly nĩ aragĩkorirwo akĩhurũka na mũrata wake wa hakuhĩ na mũini ũrĩa onake no mũtongoria wa kũrĩa Murang'a County Gathe wa Njeri Mũgithi Master nĩ ũrakorirwo agĩcia ndeto ici cia kĩhana a Kenya. Nĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Gathe wa Njeri arakorirwo akĩrekereria agĩcakaya gĩkuũ kĩa mũrata wake akiuga my brother and close friend nominated MCA Murang'a County Assembly Mark Wainaina, you mean you are gone forever. It's painful to type rest in peace. No aragĩkorwo akĩyũmĩrĩria na kuga atĩ Ngai arĩ mbere. Atongoria thutha wa gũgĩkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno ĩkĩgiĩ kũhurũka kwa Mark Wainaina MCA mwamũre wa kũrĩa Murang'a County na maragĩkorirwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya na nĩ ũkuona MCAs zake nĩ mathiĩte na mbere na kũhoya Akenya ũteithio wa mbeca kuona bill nĩ nene mũno, bill ndungu mũno ya kinya ciringi mirioni 40 ĩrĩ kũrĩa thibitarĩ. Tũgathiĩ na mbere na kũhoya na bamĩrĩ yake gũtũma pole citũ na ndũmĩrĩri citũ cia macakaya arohurũka kwega kuraga. Make sure nĩ ũra turn on your notification nĩguo hingo ciothe ũgagĩkorwo ũkĩamũkĩra update. Tucemanie na wa next one.